Karibu sana mwiroreri thiini wa Kikuyu Star TV ngakioka ukiri thayu imwe kwa mwere anjitikirie ngutware ngina gwi Karango wa Muraya uria gwa kahinda gaka akirikitie gugikorwo agikomete thibitari ni undu wa ndwari iria igikoretwo ikimugomeire no thutha wa Karango wa Muraya gugikorwo agikomete thibitari andu ni makiyumiritie na njira nene muno gugikimuonia ati ni magikoretwo makimwendete na ni thutha wao gugikorwo ati ni makimucereire ngina haria thibitari ni gugutigirira ati makiri nake kahinda-ini gaka karito. Andu aria makirikitie gugikorwo magicerera Karango wa Muraya ni hamwe na Ndama wa Mobile Spares uria Karango wa Muraya agikiugaga ati ni boss wake. Mundu ungiri ugikoretwo agicereire Karango wa Muraya kuria thibitari-ini ni Honorable Njoroge Thuo. Honorable Njoroge Thuo ri ni wagikorwo agitengeria Karango wa Muraya kuria thibitari-ini na agitigirira ati ni agikorwo akiadimitwo na oho mundu ugwitwo Honorable Njoroge Thuo ri ni agikiugite ati ni agutigirira ati biri ciothe cia Karango wa Muraya ni agugikorwo agicireha ciothe. Mundu ungi agirikitie gugicerera Karango wa Muraya kuria thibitari ri ni Mary Lincoln. Mary Lincoln ri ni agicereire Karango wa Muraya na agagikorwo akimuhe kahua kega muno agagikimuonia ati ni akimwendete muno. Mundu ungi akirikitie gugikorwo agicerera Karango wa Muraya ni Wairimu, kairitu karia gagikoretwo gakiteithio ni Karango wa Muraya. Mundu ungi ri ni kamwana koikaine ta Maina. Ndirikana Maina ni kamwana karia gagikoretwo gagiteithĩrĩrio ni Karango wa Muraya o hamwe na gugikorwo agigatwarite ngina thibitari. Andu angi makirikitie gugicerera Karango wa Muraya ni aratake akuma kuria mwena-ini wa Kinungi o hamwe na Jane Ngure. Acio ni amwe a andu aria makirikitie gugicerera Karango wa Muraya na gukimuonia ati makiri na wendo munene kuri ngina kahinda kangiri. Guku ni kwa Kikuyu Star TV.